Kũringana na aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbogani mwena wa Gĩthabai Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũnyihio kwa mbeca iria cigayagĩrwo mathukuru nĩ gũkũhutia mĩhang'o ya mathukuru na njĩra nene, na ũguo gũcũngĩrĩra aciari gwĩtio mbeca nĩguo kũihũria ithenya rĩu. Ugĩte na njĩra ĩyo aciari nĩ makũigĩrĩrwo mũrigo makĩria, o rĩrĩ magũmĩirwo nĩ mũrigo wa ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Rĩu nĩ mweheria mbia na bado nginya ona iria tũrarutaga tũnini twa kũrĩhĩra ciana igeranio itũtino irakoragwo na thĩna indo nĩ ciahaicirio mathĩna mana twĩna mona tũtirona ta twĩ bũrũri ona tũrarigwo kana nĩ ithamĩrio tũrĩ mathĩna marĩa tũrona ithuĩ tũrĩ aciari icio mbia gũtirĩ hĩndĩ tũgũcikenera na gũtirĩ hĩndĩ tũgacikenera korwo nĩ mũtũbĩba na ithuĩ mũtũgũrĩre iria ritũ goro na mũtũgũrĩre irio iria tũrahanda mĩgũnda goro rĩ hĩndĩ ĩyo no twĩtĩkĩre atĩ no mũtũhaicĩrie no mũtwehererie mbia icio no angĩkorwo hatirĩ ũndũ tocio no thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo tũtikehererio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩcũranie ũrĩa mathukuru marĩa mũkagĩra mbeca hatarĩ gũcererwo, na oho makenda mbunge ya seneti kũhĩtũkia ndereti ya gũkindĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF watho-inĩ, makiuga nĩ gĩcangĩire na njĩra nene harĩ ũkũria wa matũra. Tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũtakĩrĩ na mbia cia CDF na nĩ kwarĩ na moritũ mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthomithia ciana citũ, na no njokerie ambunge aitũ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ marathire na mbere gũkindĩra ũhoro wa mbeca cia CDF nĩgetha ithiĩ na mbere gũtũrutĩra wĩra na especially wa gũtũthomithia ciana citũ. In fact office ya CDF nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno ĩkĩire mathukuru, nĩ tũkoretwo twĩna maĩ, ciana nĩ ihotaga kũnyua maĩ mega, tene nĩ twathumbũkaga mũno tugakorwo twĩna twana tũtarĩ na ũhoti, aciari matarĩ na ũhoti wa gũtũthomithia, rĩu nĩ mahotete gũkorwo mathomete na magathiĩ university na in fact amwe nĩ magraduatĩte. Mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya wa Thuku augĩte ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ wa bata mũno harĩ gũkinyanĩria ikĩro njega cia mathomo hatarĩ kũingĩria ũteti ũtarĩ kĩene. Tikarehe siasa gĩthomo-inĩ to make sure nĩ twa focus tondũ niĩ nĩ njũĩ rũciũ mĩriona yakorwo nĩ mĩrũrũ, rũciũ matunda marĩa tũkarĩra magakorwo me cama, tũkarĩaga ũkahimbita ũkaigua kweri wĩra ũrĩa warutire ndwarĩ wake. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.